Kiumia kĩmwe mbere ya icera rĩrĩa rĩthiĩte na mbere na gwĩkĩrwo ũrugarĩ rĩa President William Ruto kĩrĩma-inĩ, President na mbũtũ yake makoretwo makĩarĩra mĩbango kĩhĩri ya gũkinyanĩria icera rĩrĩ, thengia ya inegene na ũrugarĩ wa marakara marĩa manyũrũrũkĩte kuma kĩrĩma-inĩ. Mũingĩ wa kĩrĩma ũkiuga nĩ watirikirwo na thingira-inĩ wa iregi. Magavana anana a gĩcigo gĩa gatagatĩ ka bũrũri maunanĩire njũng'wa na President William Ruto mũcemanio-inĩ ũrĩa ũtaũrĩtwo ta wa kwarĩrĩria na kũmatia ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ kĩu kĩrĩa kĩgathĩkĩire matũ mbamba ciĩranĩro cia thirikari ya Kenya Kwanza. Ona gũtuĩka athiriti a hakuhĩ a President marauga no gĩcunjĩ kĩnini kĩa andũ mathogetwo na atĩ kĩrĩma no gĩtirĩte. Gatagatĩ-inĩ ka magavana arĩa mekinyĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ nĩ hamwe na gavana wa Embu Cecily Mbarire, Anne Waigũrũ wa Kirinyaga, Kimani wa Matangi wa Kiambu, Joshua Irũngũ wa Laikipia, Mũthomi Njũkĩ wa Tharaka Nithi, Irũngũ Kang'ata wa Murang'a, Kĩarie Badilisha wa Nyandarua na gavana mwerũ wa Meru Isaac Mutuma, mamĩnĩsta na andĩki a Karu. Gĩikaro gĩkĩ gĩũkĩte thikũ nini tu mbere ya thabarĩ ya ũthii wa na mbere ya President ĩhũrĩtwo mwaki kĩrĩma-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.